Mwiroreri turi guku guo thukuru-ini wa Nibs College kuria turathi na mbere na gukiaraniria na arutwo aria maragithi na mbere na gwituma ndumiri cio cia macakaya kuri family ya Madam Lizzie Wanyoike na uria niwe founder wa thukuru uyu wa ufundithania kothi cia moko na haha uguo ndikiri na muruna wakwa ambe akimugeithie. Orege karibu sana nie njitagwo Shirwa Kihoreri tukire thukuru-ini wa Nibs kuria turagithie na mbere na kwaraniria na arutwo matiganite magitutariria uria gikuo giki kia Madam Liz Wanyoike kimahutĩtie. Ni ugutwambĩrĩria na maritwa maku utwire uthomaga mwaka ũrĩkũ na nigetha tugithie na mbere. Maritwa njitagwo Wanguyu wa Ndishu thomaga guku ndi term 5 ndirathire 6 this jigirite 6 2024 na njikaga journalism. Na riu we wita Madam wajira witagwo njitagwo Wanguyu wa Ndishu. Wanguyu wa Ndishu uroi Madam Liz atia? Madam Liz arari principal ndaumenyire ni ndamonire tene kuma TV-ini adverts uria mundu onaga okera muciari atiriri ni to ndirona skuru ino ithaka na ni njegari na kiria ndirenda gwika ki haha ri ndirenda guthi niguo thomithio na uria ugaga ri ndirenda kumenya kanima ni to ndari na wendo wa gutuika mutangathire ngira ciari akwa atiriri ni ndina wendo wa guka na to guka tu skuru ya Nibs ndendaga main campus niguo nyonage this ni ndoka guku niguo nda orientation ya mbere tuko uguo niguo twathire tukiaririo ni Liz ria mbere na ni tondu uria ndamwendete kuma tene ri niguo ndamwiria tuhuro mbica na niko na mbica yake nginya thaici ndiamenya ngamihuthira ri no riu ndiramihuthirie thaici ni ruo no ni turomiriria na watwira he maundu maria akiugaga makuguciriirie ni undu toriku ucio wa kuguciriirie. Maundu maria ugaga ni ati atwira andu ka give up na woka skuru ri uka push ona umatianjiri hau mari manjiri thi ruo nawe ukorenda kuhana take nugakinya hau ari uguo niguo atwira na niguo nduire njugite ona ni ngakinya haria koragwo. Thutha wa ndeto cia thutha wa kwamukira ndeto cia gikuo kia Madam Liz I understand taringi uraciamukire ni muthenya wa ira hihi ciragukorire atia hihi thutha wa kuciamukira ati ndari ho ringi? Uhoro wa Madam Liz ni kunginyira ndiraumite kanitha ndirari gatundu kanitha ni gukinya nyumba kuingira nyumba na niguo ndirahurwo ni arata akwa ati heru niki kirathi na mbere ati he mundu anyukwite afu ni andu auria makuheaga uhoro ati he mundu anyukwite ni ndirarigwa atiriri no uyu ukuite makanjira atiriri thie Facebook no kora ni ngiona Facebook to ndimitikitie uguo mona ati mwarimu wanyu ni akuite ngiurio ri kungirwa ati principal ni dinetiki ni ndigo ndiragurire data ndiringira online kurora ndirona ni ma irari nditu no riu thaici intrako pap nayo na riu inye mwita student aguku Nibs koguo muroneire guku nenda-ini cia ukinyaniria ti platform murekireirwo ndeto icio asa ona rucini niguo kwaririo twaririo na twerwo ni skuru na ki no ithu turamenyire online ti ati ni handu turerirwo ati twiri student uguo turamenyire akwa uguo na namenya riu mohoro ni maraheanite riu akwa uguo riu niho andu marabiribire riu fio nenya riu social media ndungibiribu muno au niho turabiribire fio na riu undu ucio murawoereire atia mwita students kana moka guku rucini ri mwiranire atia? Ni undu muritu tondu mwacamani na mundu arakwira we ni wiguite uria njiguite kwamira nie ni njiguite riu tukorani riu kuma haha ni atia ngamera atiri ni hakwa ndiramera atiriri oguo twabundithirio no gugaga kiria platform-ini icio cia social media oguo atangathaga na kuga uria twira nginya guku cukuru ati uga push ukinye hari ari okwo niguo urenda gukorwo to muhaka tutikurora na thutha riu ni tuthi na mbere to make proud uria tubundithiri tumuoni niguo tugutwika ona ko ndariho na riu he hindi ta riu ukuratwika arari na cancer inywe he hindi muri muona down kana ena thina o asa arari sawa na ku interact na student kila kindu ona ndungiratuire ni murwaru handu ni hakwa kwanza ona ndungiratuire nginya student ungienda kindu haria ugathii ukamwariri na nduramenya kana he kindu kirathi na mbere hari pole sana ndiramenya ni ndeto yake muno makiria no ngende undariria atiriri we wanasemania nake eta personal level thegia ya muthenya ucio mwakurirwo mukihurwo mbica nake na angikorwo wanasemania nake at a personal level hihi na ciugo nini ungikorwo kimu describe ta mutumia ohana atia? Ni turi twacemania nake hindi twacemanite nake twari group twathiete kumwariri na uria twirire uria twirire ithui
no gututara alafu niendete iritu muno ndenda aturire tondu okoya ni principal na ni mutumia ri niki ithu tutangikinya hau niki giratugire gukinya hau riu ugokira ukugatiriri Lizzie okone akinyire hau na ni muiritu ara control arahe ginya arume wira ri na iritu monekana mari anini ri ukauga reke njukire nduike ta Lizzie iyo ni kwanza ituma mundu agie na hinya fiu in few words ogemo describe hana mutumia hana atia ni mutumia mwega mutumia wendete andu akona ngoro theru nendaga andu ma make it ti mundu wiru ati ni akuigura wiru ndukamuhatuke hari ari endaga o make it umuhatuke hari ari niguo ne effort yaku no ne hari orathi agakoretwe mutumia mwega na turamwendete muno teta principal wito ende mutete muno na urigwa no ahuruke ohoro no nyende wewe ta mundu kiumbe ukorwo gituma ndumiriri cia macakaya kuri family yake undu umwe na arutwo aria muthomaga nao kuri family na arutwo na arutani aria matufundithĩtie ni tuĩ o ni uhoro wa kieha muno na ithuothe twina kieha no uri ngiuga ni ati mwĩyũmi na tugie hinya na uria twirite to push to our goals to push tutikarore na thutha turore na mbere tondu ni wendi wa Ngai tutingiuga ni wendi wa mundu maundu mothe mahanikikaga ni undu wa wendi wa Ngai riu ngwira kila mundu tugie hinya na to push twike uria endaga na to make tukinyire goals situ asante sana na ona ithe turamuhoera mukorwo mugitikira inywe mwita students tondu na inywe ni muhutitio handu hanene muno na muthome mwirutanirie nigetha mugatwika take ini hau niho tugugikinya mwiroreri wa Kihoreri updates Castro Media oro hamwe na nyarari ya Murang'a ngukwirite rucini ati turikurehagira ndumiriri eno kana ndeto ici imwe kwa imwe kuma guku Nibs College nie njitagwo Shiro wa Kihoreri nie na nie njitagwo nyarari ya Murang'a ni ngatho